Riri na ugemu wa mira kuma murinduko mwe kaunti-ini ya Kirinyaga ni uhohete migunda-ini kuma na thina wa igunyo iria itharĩkĩire migunda-ini yao undu uria ucungirie hathara kuri arimi. Mburu wa Mungai ni murimi wa mira na mugunda-ini uyu wake uraihurite miti ya mira no kuma na gutharĩkĩrwo ni igunyo muthemba wa marindi ni ambĩrĩirie kumunya iria iroma. Ihanaga ta iramba gutuniha red color, but consequently ndiamenyaga niki no ni ndonaga aria mahandite mbere ni ariagwo ni igunyo cietagwo marindi iria ikoragwo thumu-ini. Though gaka ka mira ni kagunyo kanini, ni slightly different, kena ngũrani nini na irindi ria kawaida. Mburu augĩte igunyo ici irarenga mĩri ya mĩtĩ ya mĩraa na igacoka kuma ũndũ ũrĩa ũcoketie magetha mao thĩ. Igunyo ici ciũkaga cigacaũra mĩri cikambatania na mĩri yothe from ĩrĩa yothe taproot ĩyo ĩngĩ ya gũsupport igoka ciambatĩte. By the time ĩroka gũka haha igũrũ haha mũtĩ ũnyitanĩrĩte na tĩri, ĩgĩkinya hau mũtĩ ũcio ũkoragwo ũkĩũma tondũ ĩkoragwo ĩrĩte makoro mothe, ũgacaũra makoro mothe, na ũguo nĩguo mĩtĩ ĩno ĩthũkaga. Mũgũnda-inĩ ũyũ wake arandĩkaga wĩra andũ 20 no kuma na ũnyihu wa mĩraa rĩu arandĩka wĩra andũ 3 tu. From 900 nĩndete around 600 ngatigĩrwo na kĩndũ roughly 300 iria ironeka rĩu no hote kuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũtĩ healthy, did I expect maximum production from it? Okay, there are 200 or something kana 150 hau ũguo iria nyinainie ta ũyũ ũrĩ haha thutha yakwa nĩ ũrĩkũ expect ni ũgũtua kĩndũ kĩnini no ti ta ũrĩa kũbatie. It is not ti ta ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ ũcio ũtarĩ mũrĩa nĩ igunyo ici. Koguo na njĩra nguhĩ production nĩ ndete around 75%. Na nĩguo kũnina igunyo ici arĩmi makoretwo makĩhũthĩra ndawa yothe makinyĩra na amwe makahũthĩra mbeca ciao ciothe marĩ na mwĩhoko wa kũhonokia ũrĩmi wao ũrĩa ũkoretwo manyitĩire na njĩra nene. I have a friend, ndĩna mũrata wĩ haha hakuhĩ na niĩ na nĩ hĩndĩ arokire kũnjĩra how much mbeca iria anahũthĩra agĩkĩra treatment ya mĩtĩ ĩrĩkũ ya igunyo ici. No ũndũ ũrĩa ndĩngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ na solution ndĩngĩhota kũrecommendera mũrĩmi o wothe ndĩmwĩre atĩ haha hena ndawa ũngĩthiĩ ũhũthĩre igunyo ici ituĩke atĩ nĩ cia gũthira. Makinya manini kuma mũgũnda-inĩ wa Mburu tũgacemania na Grace Wanjiru ũrĩa ũrarĩ mũrĩmi woma wa mĩraa no kuma na igunyo ici nĩ akũrĩte mĩraa yothe na akahanda matharũ. Mũgũnda ũyũ tũrabandĩte mĩraunde no nĩ marindi nĩ macokire magĩũka makĩrĩa. Rĩu tũrabanda indo cingĩ ta rĩu tũbandĩte mboga, tũmabandu spinach kũrĩa. Rĩu no twende tũreterwo ndawa ya kĩrindi gĩkĩ nĩũndũ nĩ kĩratũnyamaria mũno. Harĩ arĩa mathagĩra ũboco wao mũthenya rĩu mũgũnda ũtigĩtwo theri magĩkaĩra thirikari kũmethera kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩguo ũrĩmi wao ũcokerio ta hau kabere. Gĩtarĩte kũrakoragwo kwega mũno nĩũndũ rĩu mũndũ narokaga agaketha maketha make mega, ũkumĩria mĩraa yaku thoko ũkona mbia, rĩu gũtĩ mbia. Ũruru ũrarĩ mĩgũnda-inĩ ĩno ya mĩraa rĩu nĩ weherete kumana na marindi marĩa makoretwo makĩgia arĩmi na kũrenga mĩraa na ĩgacoka kũma, rĩu magetha magĩcoka thĩ na aingĩ arĩmi nĩ mambĩtie kweheria mĩraa mĩgũnda-inĩ na makahanda indo ingĩ, rĩu magĩkaĩra thirikari kũrehe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũrindũko mwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.